Rĩrĩ ihinda rĩa gĩthurano kĩnene rĩthiĩte na mbere na gũkundera, atongoria a gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ga bũrũri marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtũngania woni wao nĩguo kũruta mwerekera wa kĩrĩma kana harĩa kĩrĩma kĩrũgamĩire. Mwerekera wa ũteti wa kĩrĩma wonekete kuoya ihinda iraya kumũkanio rĩrĩ kũrĩ na ikundi igĩrĩ iria ironeka gũkinyanĩria ũrũmwe ũyũ gũtoĩkaine rĩrĩa cigacemania nĩguo kũhanda mũrũgamo ũmwe. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria icio. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩgĩkua ngumo ya mwanya na ũingĩ wa kura na kũgwetagwo mahinda kwa mahinda ihinda rĩrĩ ũteti wa kũhara kura wakĩrĩirie matũra-inĩ, na hakuhĩ o mweri ahũranĩri a iturwa nene matiraga gwĩkinyia matũra-inĩ ma kĩrĩma kĩrĩa kĩonekete kuoya ihinda iraya kũhanda mũrũgamo wakĩo rĩrĩ ĩtigarĩte o mĩeri mĩnini tu tũrike ndebe-inĩ. Kahinda karĩa gatigaire nĩ mĩeri 2, muona Januari yakinya tũtagairwo indo citũ. Ruto atatwĩrĩte kĩrĩa agatũnengera, Raila atatwĩrĩte kĩrĩa agatũnengera, Mudavadi atwĩrĩte kĩrĩa agatũnengera, tũkauma ta akũria ng'unda. Ona gũtuĩka nĩ kuonekete ndariri cia mwerekera wakĩo, mĩario-inĩ ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka ikundi igĩrĩ, kĩmwe kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua arĩ mwaria wakĩo, na kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ kĩa ahũri biacara marĩ gatũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kana Mount Kenya Foundation. Kĩũria kĩa rĩrĩa gũkagĩa na ndũmĩrĩri ya hamwe gatagatĩ-inĩ ka mĩena ĩno yerĩ kĩrĩ o rĩera-inĩ, o mwena ũkĩendera mawega gĩcigo gĩkĩ. Na nĩ kũroneka atongoria na mũingĩ ũtĩkoretwo ũkĩaria na mũgambo ũmwe, na nĩkĩo tũronekera tũgũmĩirwo nĩ maũndũ macio mũno makĩria. Ithuĩ tũtigũ support mũtongoria wothe atarenda tũkorwo tũkĩungana nake, na tũtikũbunja ciama citũ nĩguo tũbote kũunga mũndũ mũkono. Mũgĩkũyũ nyũmba nini ĩciraga ũtukũ, no twĩcira mũthenya ũmwe ithuĩ ta Gĩkũyũ, nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrathiĩ thabarĩ ĩno ya 2022 na tũtirĩ na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo atũrũgamĩrĩire kũrĩa rĩ, ĩ hihi tũgũthiĩ njũngũmerie kana njũngũrĩe? Tũgũthiĩ kwa njũngũmerie kana njũngũrĩe? Akĩaria arĩ mwena wa Mwimuto Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩonjũri augĩte mũcemanio wa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ ũrĩa warĩirwo ica ikuhĩ ũrongoreirie kũruta gacineni ga kũrĩa kĩrĩma gĩkũrora. Ũũ nĩ kuga mahinda matathiangĩte kayũ ga kĩrĩma kaya kũiguĩkana. The journey is still on, journey of uniting the leaders from Mount Kenya region, and this will culminate to Limuru 3, where all leaders will assemble, political leaders, religious leaders, other professionals, and other people of all walks of life, where we shall be able to agree on the way forward. Ona kũrĩ ũguo mendekithia-inĩ marĩa marutĩtwo nĩ atongoria ngũrani marauga rĩendekithia rĩa kũnina ciama nini na kũingĩra kĩama-inĩ kĩmwe nĩ mũtino wa mbere ũrĩa ũngiuna magũrũ hinya wa kĩrĩma, na ũguo gũbatiĩ gũkorwo na wĩyathi wa ciama mũingĩ ũgĩtua matua ma kũrĩa makũrora. Katika nchi hii tuna uhuru wa vyama vya kisiasa, na huwezi kuambia watu kwamba chama kikiwa cha kisiasa ambacho kiko hapa Meru ama kiko pale Tharaka Nithi ama iko pale Nyeri ama iko Kiambu ati hiyo ndio chama ya ukabila. Chama, vyama vyote ambavyo vimesajiliwa vinastahili. Atongoria maruga kwĩgucia kwa matua maya gũtironania ũhũthũ wao hĩndĩ rĩrĩa mathabu mao marĩithĩra na gũtigakorwo na gũcoka thutha, amu kĩrĩma gĩgakorwo kĩoete mwerekera mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Wega mũno Julius Karithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa kana ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthoma ndũmĩrĩri ciaku iria ũtũmĩte kũgerera njĩra itiganĩte, na ngwambĩrĩria na mũrugĩtwo Bidani Gĩcũkĩ wa K Unit aranjĩra salimika sana na ũgeithie Kamau, na niĩ ũngeithirie nginya arĩmi othe a Kiambaa Dairies. Na wĩ Kiambaa Dairies mũtikĩriganĩtie na Gĩthũngũri, ona njoka wa Gĩthũngũri Dairies mwĩre angeithirie arĩmi othe a Kiambaa Dairies. Mrs Kariuki geithĩka mũno wĩ kũrĩa Kĩrara Poni Ngong'u, mũndũ ũgwĩtwo Mary Norman nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero geithĩkĩra o hau, mũndũ ũgwĩtwo Kĩranga wa Kũng'ũ kana Zangalewa wĩ kũrĩa gwa Kairũ geithĩka mũno. Teacher Jargon nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Ũroria ũhoro wa watho wa IEBC wĩgiĩ ũhoro wa campaign, kana campaign no cithiĩ na mbere. Kĩo nĩ kĩũria kĩega mũno mwarimũ Jargon. Mama Ian wĩ kũrĩa Kilgoris unasema unapenda Inooro asubuhi. Show iko juu ni Jari Beba. Wikuria kundu gwitwo Nyeri, Njoroge Tukoinoro, uyu ni mundu gwitwo Meja Samuel wa Ng'ombe ekuria Gatumbiro, na aria angĩ othe mwandikite ndũmĩrĩri kũgerera hau namba-inĩ yakwa ya kawaru. Salimikeni sana nyinyi wote. Reke thiĩ harĩa Facebook na ngwambĩrĩria na mũndũ gwitwo Jane Kanuthu harĩa Facebook page ya Inooro TV live. Nĩ ndona mwĩho. Ngwambĩrĩria na mũndũ gwitwo Wairũ wa Mbiũkia, nĩ ndakuona ũraiga ũrĩa nĩ ndona ũrĩa ũrauga. Philip Kama Wazima ona geithĩka Ben njĩra-inĩ, na mũndũ gwitwo Cũcũ wa Twana harĩa nĩ kũgerera Inooro TV live. Mũndũ othe wĩ Inooro TV live, asante sana. Haya, ya mũico, cia mũico iria ngũthoma nĩ cia haha page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo he Martha Mwangi, ndũkĩgeithĩke wĩ harĩa Warĩgĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Betty Mũturi wĩ Toro Rũirũ, mũndũ gwĩtwo ha Panu Dikims wĩ kũrĩa Kĩrere, na Kĩrere ndamenyire Kĩrere nĩ kuna andũ a Kĩrere, geithĩka. Toni wa Kĩrere, geithĩka mũno. Haya, mũndũ gwĩtwo Jane Kanuthu, geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi, ũraiga ũgeithirio mũthuri waku kana your love gwĩtwo Joel Gioko. Catherine wa Njũgũna, geithĩka mũno. Teacher Jenkins wakwa Ben, mwalimu Eston, na mũndũ ũgwĩtwo ha aranjĩra etagwo wacokere mwe wathome mwe wandike mwe miandike tu, tiga kwandika ingĩ ũrũmanĩrĩirie tondũ ndĩragĩthoma ndathoma nĩgetha andũ acio angĩ makona kanya ga gũthomerwo. Dorcas Chege, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Thĩka, wĩteithie, na mũndũ ũcio Jubilated Ben Kim. Rĩu Kamau, reke ngũtũmĩre ngeithi ici iria ndĩratũmirwo kũndũ ndĩrarĩ. Andũ ona nyuki maranjĩrire ngũgeithie mũno. Haya, ndĩracoka ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Nyahururu ndĩrerwo ngũgeithie mũno. Ndĩracoka ndĩrarĩkĩrĩria harĩa handũ hegwĩtwo Karau. Kũrĩa Karau nĩkuo ndĩracemania na andũ aingĩ mũno mendete show ĩno ya Inooro rũcinĩ. Thank you. Of course, mũndũ ũgwĩtwo Mũngai Express aranjirie gũkinyĩria ngeithi Ngenya wa kuma harĩa Njororoko, na andũ a Njororoko mũno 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 aingĩ mũno mananjĩrire wakinya ũtigĩrĩre nĩ wageithia Kamau, na tuone ũkĩmũkinyĩria ngeithi. Thank you. Haya, cia mũico Ciakinya. nĩ andũ a kanitha wa Idi wa kũrĩa Naivasha. Acio maranjĩrire atĩrĩrĩ, matongoretio nĩ mũini wao na MC wa kanitha wao gwĩtwo Ithanwa. Tagwo Ithanwa. Rĩagwatũra ngũ. Nĩ rwĩmbo nĩ ndĩrĩra Karanja kana mũndũ gwĩtwo Tiriza arĩthakĩra rwĩmbo rwĩtagwo Ithanwa. Rwainaga rwĩmbo rwĩtagwo Ithanwa. Anjĩria wakinya wĩre Kamau nĩ ageithio nĩ Ithanwa. Koguo andũ a AIPCA ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Naivasha, ngeithi cianyu nĩ ndakinya rĩu, ndirĩ na thirĩ. Thengio mũno. Ngeithi icio ciothe nĩ ndaciamũkĩra Asante. na gĩkeno ĩyo ngoro. Ngũthoma message igĩrĩ tu nĩgetha tũthiĩ magathĩti. Na ya mbere nĩ ya mũndũ wĩtagwo Waina, Mũthũi wa Wainaina. Mũthũi wa Wainaina arauga, ĩrai andũ a Kenya mahoe Ngai mũno mũno mũno, tondũ siasa ciũkaga na igathira, no nĩ tũrabatara bũrũri. Koguo ahoi Ngai, tũhoe Ngai mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na harĩa tũrorete siasa nditũ nditũ, tondũ siasa na ithurano igũka ithire, no Kenya itũ nĩ ĩkarũgama. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ wĩtagwo Joe Mudia, arauga njatũkano ya atongoria a Mount Kenya yaga kweherio, gĩthurano gĩathira Mount Kenya tũkoima ũguo ta mũthika ũcũwe. Ndarĩkia. Nona harĩa kuonagĩrwo no harĩa andũ marakuonera Facebook live. Oh. Rĩu marakuona, marakuona, maratuona wĩra tũrĩa kũgerera Facebook live. Asante sana. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na magathĩti.